igoti inene rĩenye riugĩte atĩ nĩ kũrarĩ na igeria rĩa gũkinyĩra mũira mũnene harĩ ikuũ cia Joyce Siambua na ciana ciake igĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mũcirithania Jairus Ngaah augĩte kwĩna itũmi njiganu cia gũthiĩ na mbere kũhingĩra rũmande mũkũĩrwo mũnene wa njũragano icio Major Peter Mũgũre. Having made attempts to interfere with witnesses and obstruct the course of justice while in custody, the accused is bound to achieve much more in that direction if he was to be granted bail or released on bond. Considering the accused's conduct, I cannot think of any conditions that this honorable court can possibly mete out to limit or reduce the risk of the accused committing another offense, interfering with witnesses, or otherwise obstructing the course of justice. Mwena wa thitango uraugaga atĩ kwĩna ũgwati mũnene harĩ kũrekereria Mũgũre, naguo mwena wa mũkũĩrwo ũkauga atĩ Mũgũre nĩ mwathĩki na gũkinyagia rĩu akoretwo akĩrũmĩrĩra mawatho mothe ma igoti na nĩ arĩũkaga igoti-inĩ hĩndĩ yothe abatarania. The safer option is to detain the accused rather than set him at large pending his trial. If I may borrow the language of the Constitution, I am satisfied that the state has presented compelling reasons why the accused should not be released on bail or bond pending his trial. Bail or bond is therefore refused. Rĩu cira ũcio ũgathikĩrĩrio mweri 23 mweri ũkĩte mwaka-inĩ o ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Monene.